Ruo rwa ũrĩa ngombo ya ciringi mirioni 9 ĩrĩa yambatĩire na gũkinyĩria ciringi mirioni 127 ĩkũrĩhwo nĩruo rũcokanĩirie arĩmi aya a kahũa kuma ithĩi-inĩ 24 kuma kaunti-inĩ ya Embu magĩcũrania ũrĩa ngombo ĩno ĩkũrĩhwo thutha wa gĩthĩi kĩrĩa gĩakirwo na ngombo ĩno kwaga kwambĩrĩria wĩra thutha wa gwakwo. Gĩthĩi gĩkĩ kĩrĩa gĩatanyĩtwo gũthĩaga tani 2.8 o ithaa cia kahũa gĩgĩtuĩka ruo handũ ha gĩkeno kũrĩ arĩmi aya arĩa rĩu marigĩtwo nĩ ũrĩa ngombo ĩno ĩgũcokio thutha wa gĩthĩi gĩkĩ kũrĩka mwaka-inĩ wa 2016. Ile kahawa iliuzwa last year iliuzwa na bei, mimi sinjaona hiyo bei, sinjawahi kuona double A na nie ndiye ile kahawa ile mzuri sana ikiuzwa na bei ya $90 kwa gunia moja, $90. Kwani ikiuzwa na hiyo ikiwa ni double A imeuzwa na $90, mkulimaji wa kawaida kweli atapata kitu? Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ithĩi ici John Maruku na ũrĩa warĩ seneta wa Embu Lenny Kivuti, arĩ bata wa thirikari nene na ĩrĩa ya kaunti gũteithĩrĩria arĩmi aya kũrĩha ngombo ĩno amu nĩ ahinyĩrĩrĩku nĩ gũkorwo matikoretwo makĩendia kahũa. Mkiwa mnataka kusaidia mkulimaji wa kahawa, muwe mnaongea sauti ya kahawa peke yake, vile mkulimaji anaweza kufaidika. Kama ile serikali iko ya kaunti ikisikia inaweza toa hiyo loan yenu, sijui ilikuwa ya milioni 100 na kitu, sivyo? Inaweza saidia wakulima. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa kũramata thothaitĩ cia kahũa gũkũ bũrũri-inĩ, magetha ma kahũa kaunti-inĩ ya Embu magũire kuma kiro mirioni 15 mwaka-inĩ wa 2014 nginyagia kiro mirioni 11 mwaka mũhĩtũku, igũtha rĩrĩa rĩrakuruhanio na gĩthĩi gĩkĩ gũkorwo gĩtekũruta wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Tita Kamau wa Mwangi.